Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu, Profesa Wangari Mwai akoretwo arĩ Vice Chancellor wa Presbyterian University of East Africa, no thabarĩ yake ya gũcangĩra rũhonge-inĩ rwa gĩthomo yambĩrĩirie mĩaka 30 mĩhĩtũku arĩ mũrutani. Ikĩro-inĩ iria ciothe agereire, Profesa Wangari arauga ahotithĩtio nĩ andũ arĩa mamunyitĩte guoko, na njĩra ya mwanya agatambũra Profesa Olive Mogenda. Gũkũ bũrũri-inĩ ti atumia aingĩ makoretwo marĩ arũgamĩrĩri a yunivasĩtĩ, na nĩkĩo Profesa Wangari arauga andũ amwe makoragwo na nganja rĩrĩa mũtumia ehokerwo wĩra ũcio. Gĩthomo kĩrĩa athomete arĩ ta mũtongoria na mũthomi, akĩhũthagĩra ta ibuku rĩa mwerekera kũrĩ airĩtu angĩ arĩa mangĩenda kũrũmĩrĩra nginyo ciake. Tiga mwena wa gĩthomo, no arikĩirie mĩri yake ũtongoria-inĩ wa kanitha wa ACK, na nowe mũtumia Archdeacon Diocese-inĩ ya Mount Kenya West, gĩturwa kĩrĩa arauga kĩmũhete kũiganĩra nĩ ũndũ wa gũtungatĩra andũ. Profesa Wangari aratara atumia matigatongorie na gĩthũri, na ũtiganu ũcio nĩguo ũteithagĩrĩria kũrehe maciaro to ma wĩra, ĩndĩ nĩ nginyagia kũrũnga mĩtũrĩre ya andũ. Erutanagĩria kũrehe ũigananu makĩria kũrĩ airĩtu arĩa matigĩtwo na thutha nĩ ũndũ wa kwaga mĩeke.
Profesa Wangari uria uhigireire maundu ma uthuthuria arehoka akiuma University ya Presbyterian agatiga cukuru wina ngumo ya uthuthuria na makiria wa maundu ma bata ma meikarire maria maracokia bururi na thutha. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩtambũra Profesa Wangari Mwai, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.